Atĩ mathukuru maitũ. Nĩ kũhithũrĩtio kĩrĩa kĩratũma ciana citũ ikorwo na ũritũ wa gũthoma. Nĩ kũrĩ na arutwo makoretwo makĩgurario na gĩthomo kĩao gĩgakorwo gĩgĩthũkangio, na aingĩ ao ona matirakorwo makĩrĩkia mathukuru. Kũrĩ na andũ makoragwo makĩmanyamaria, kũmahũra na kũmaguoyohia. Nĩ kũrĩ mbaara iria tugaga nĩ cia kũmaguoyohia, kũnyitwo kĩa hinya ona gũthĩngĩrĩria kũmanyita kĩa hinya kana kũmahahama. Nĩ gũkoragwo na mĩaki ya thukuru na maũndũ marĩa makoragwo marĩ mathukuru-inĩ maitũ, ũhoro wĩgiĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, wohi wa nda wa tene, oro ũndũ ũmwe na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, kũrutithio wĩra kwa ciana mũthikĩrĩria, na to ũguo tu, kũhũthĩra ndawa cia mĩmera. Ningĩ kũrerĩkana gũtirĩ na mawatho makoragwo me marũmu ma kũgitĩra ciana citũ. Mathĩna ma meciria nĩ maratũma ciana nyingĩ ciĩkore hatĩka-inĩ ona kwaga gũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũka, kĩndũ ta wagi wa mbura, ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ta ya COVID-19, gũtuthũka kwa mĩaki na maũndũ mangĩ ta macio nĩ macũngĩrĩire ciana citũ gwĩkora ciĩ hatĩka-inĩ. Ciana iria ciahutio na njĩra nene mũno mũthikĩrĩria nĩ cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka ikũmi na ĩna, ĩtano nginya 19. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ task force ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Munube, ĩtagwo Munube? O ĩtagwo rĩrĩ Munavu. Munavu, Raphael Munavu. Raphael Munavu. Yes. Nĩwe ũhithũrĩtie ũguo. Nĩ gũkoragwo na education task force ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthuthuria maũndũ megiĩ gĩthomo. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana. Igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩrateanĩirie andũ gũkoragwo makĩohwo kĩoho kĩa maica makiuga gũtirarũmĩrĩrwo watho. Cira ũyũ ũratuithanirio nĩ mũcirithania Pauline Nyamweya, Jesse Lesit na Judge George Odunga. Maretĩkanĩirie othe ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũndũ arega gũkorwo agĩitwo kana akĩohwo na njĩra ya gũitwo rĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩikara kũrĩa njera nginya rĩrĩa agakua. Kũringana na jaji marauga mũndũ atwaragwo kũrĩa njera nĩgetha atigane na waganu wake, acenjie na akorwo ena mĩtugo mĩega. No hĩndĩ ĩrĩa wamuoha nginya agakua rĩ, Wamũteithia nakĩ? Ndũnamũteithia. Atĩ